Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni mwaria maundu maingĩ muno megie uhoro wa uteti mwĩna kanini kega na Kamau wa Kang'ethe. Rĩu twarĩrĩrie maundu megie uhoro wa mĩciĩ tondũ nĩ kĩ Jumatatũ hĩndĩ ciothe tũkorwo tũkĩrora marĩa megie uhoro wa mĩciĩ itũ na ngwĩraga kwaria tigũtua ciira kwaria nĩ kwendana. Na ndenda tũranirie umuthi twĩna mũgeni uroka rita rĩa mbere wĩtagwo Rose Wangechi wa Kamau kuma kũrĩ ndikana nĩ mũgoiri wa tĩri kana nĩ mũgoiri wa arami. Kana no ni mugoiri akoretwe mwarimu kwa ihinda iraya muno makiri ma miaka 33 gagacoka gagithomera wira wa utarani no muthire twari uhoro wa aciari muthiri kwenda tuthomithio nikio kiratuma turemwo guikarania na Gen Z nikio kiratuma turemwo ni guikarania na ciana citu iria ci high school ati mwana ni uranjirie ni uranyandikire message ya uranjira ati mwana rimwe ni uramwarĩria akuhurira ghost na agathi akehitha bedroom akaikara kundiramenya uria ugwika umuthi niwe turaririe twina mutarani ugwitwo Rose Wangechi wa Kamau nyambede munyitio gento ni tarekaria mbere karibu sana Rose uhoro waku ni mwega muno uhoro waku ni mwega muno good to see you karibu sana guko kwa inoro ni litaria kulia mbere na ni ndakena muno ni kuhe mwanya wa gukorwo ndi guko inoro na nigetha twari uhoro wa Ũreri wa mbeu njĩthĩ niguo na wewe muciari nie ndi muciari na wanakorwo wi murutani na ndakorwo ndi murutani kuguo ũhoro wa ciana nĩ interactete na ciana njĩra nene muno ni interactete na ciana nyingĩ muno mĩaka ĩyo yothe ngoretwo ndi mwarimu ndi cukuru ngĩthomithia ciana icio cia kuma mĩaka ĩyo ya 14 nginya 19 ũguo ĩnana Atana bakwira radio torita aciari ri kamwana koragwa hana atia nigetha yote zetu kale moniko mu understand kamwana koragwa kegerera ki hidden na miakeno ya teenage hidden ya teenage ni hidden tagwo ya taya kugaruruka tondu mundu mwana aragaruruka kuma wanaini nigetha athie akere ki wago kia andu are agima na kugwo hidden no mwire naguo ni uharagiria mwana ucio na nigetha ahote kugia na ciega na maundu marea andu agima makoragwo namo na maundu mamwe ni makoragwo magicenjia na njira nene muno ni macenjagia kimwiri na magacenjia kimeciria ona uria maikaranagia na andu aria angi na nikii gitumaga basika ingiri hau niho conflict ya muciari na mwana yukagira ugakoraga muciari da understand rungathio rwa mwana nake mwana da understand mawatho maritu ma muciari hede kehinda gike kia mbeu njithi ni undu wa he indo ikuraga thiini wa mwiri wao cietagwo hormones na hormones icio nicio itumaga mwana uyu akure agie na maundu ma ugima undu angituika mundu ukuheo ukugia na ciana koguo nigetha ahariririo guo ni akoragwo akikorwo na gucenjia thiini wa mwiri wake agacenjia thiini wa meciria na agacenjia na mikarire ya andu aria angi koguo undu umwe acenjagia naguo ni uhoro wa kwenda gukorwo ena wiathi wa kwiyatha ni tondu ni araharirika uria agakorwo akiharirika akiatha mucii wake na agika maundu make atekugerera hari aciari kai gukigimara guko gwake mathi njuri atiriri gukigimara guko gwake ri kuragi ukati kindu kiria muciari kaingi arahota kuona ni runyeto na rungathio Rĩu rũng'athio rũu rũkaga nĩ tondũ mwana ũyũ akoretwo akĩrerwo nĩ aciari no nĩ arenda rĩu kuma watho-inĩ wa aciari na akenda gũikara arĩ na wĩyathi na mũno endaga gũikara na andũ a rika rĩake na nĩo tugaga nĩ peer pressure andũ arĩa rĩu marĩ age ĩmwe arĩa mekaga maũndũ marĩa endaga andũ acio nĩo akoragwo akĩenda gũikarania nao no rĩu mũciari oka oka kurehe watho uria mwana agiriirwo ni gwathika na ni mwaigwa ihinda riri ni riri arenda ningi kugwa na wiathi wa gwika maundu make koguo ni akoragwo akigia no horo cio wa gukararia ciari na ikoragwo iri kawaida koguo ihinda riri muciari ni agereire age ahe mwana uyu ihinda ona hote ku understand kana kumenya ate ihinda riri mwana uyu arahitukira ni ihinda rihana uguo koguo ria meguikarania na kona konia kumungathiria muciari akamenya ati no ihinda ni ihinda ria mwana koguo na muciani akore ni agireirwo ni gukorwo ena ugi wa kumenya uria mwana akuraga na ugi uyu umaga na ringi muciari ni agireirwo ni gukorwo nake
akithieta ma seminars mekumuteithia kumenya uria mwana agireirwo ni kurerwo wega kugwe ri muciari ni agireirwo a train mwana kana rute mwana amenye uria mwana agireirwo ni gukorwa agiikarwo nake ihinda riri ria miaka eno ya kuma 13 nginya miaka 10 hau 18 ona ginya 19 he mwana wa nyandikira na ti mwana u ni mundu mugima ajira njoroge ni ndina miaka 23 nitagwo Njeri no njoroge koro wamenya uria ari hinya magwikanana na muciari ina miaka eno twina yo kugo tuthi ginya miaka haku 25 kana hindira mundu ruwe kwenda kuma mokoini ma muciari ngi athie ke ikarie riu miaka eno tumitaga ona ni tumitaga adolescent stage na ni ukon menya hindi no niguo mwana aroima ringi secondary school na agacoka agathie college ona angi magathie university kwoguo ni hinda ona hindi no mwana ara athie stage icio ona kenda koragwo ri na ugi wa kuigana kwoguo no egukorwo akigia na ihinda iritu na muciari na ni waigua ni mundu urenda gukararia na arenda gukorwo agiingirana na andu aria arika riake meke maundu maria arika riu rireka Tawede tona jeni mukoro na group cia WhatsApp cia ciari ri. Oria na ayi mena group cia WhatsApp ri. Murera na atia ni uri kuhana. Murathi muraigwa makiuga atia ciari murathi mugacera nao mwaima ringe kanithaini kana mwathi handu gitate kana mwathi handu muri atumia na athuri ri. Ciana ira muraiga muradiscuss ciana ni mathina mariku muragerera. Muno morito maya turagerera ni ati ciana ici ni tondu wa gukorwo ni marenda gukorwo mena wiathi. Angi ni mekuhuthira wiathi ucio uru. Makaingira maundu-ini matari mega angi makaingira urefini urefi umworambiriria ona thukuru makaingira unywine wa ndawa cia kurefia na angi makaingira na mitugwe tari mega tari ngita gukorwo makionana kimwiri na rika riao ugakorwo ati gutiri na mihaka riu ni mukumenya ihinda riri ona andu anini ni merirwo uhoro wa kwigirireria kugia mahu kugia ihu kwoguo riu mekuhuthira njira cia kwigirireria kugia nda na riu mundu agirireria riu o haria angikorwo ni arabatarania mundu ucio kona ni aroneka na wanake otaguo magikorwo ta na iretu ona matikire na mihaka kuguru gakorwa ntawe muciari ri dukumenyekana nitene ni editini mohaganda ruthe icio gakorwa na muciari duramenya kama naku no ni uraigua ni onagwo na kou ni ukuigua ati ni kini aroka ri muriu ni ndari mundu ari muriu ndari mihaka ukakiona ni muiretu to cio ndari mwana ki arathura ni tondu ni oi ndangigia no gwenda kwira muciari ati ona korwo ona kana muiretu ucio kana ona mwanake ucio ndimwire ati ona korwo ndungigia nda ni kuri mogwati mangi makoraga mwana angikorwo ni arionaga na ni arikoragwo na akionana na arume kana ona mundurume akuonana na atumia atari nda na mibango kana atakinyetie ihinda riria ria muthuri gukorwo magiikarania na mutumia ni tondu ni kuri na mirimu ihinda riri ni mwi ni kuri na AIDS na ni kuri mirimu ingi ta ngonoria na maundu mangi ningi mundu angimenyera guthiaga na mundu uria akinyira ni akaremwo ni kurugamia kihiko giake tondu uturo-ini wake wathio tondu ni amenyerire gucama andu aingi kwoguo riu ona riria agatuika ni aikara na mundu umwe no akinya hindi oimage na nja ni tondu ndaraiganira na ucio menake haya tareketuke heriri Rose na giki ni kiuria ndirenda tumenyera tugugicokia ciana no akigwa rumu ciari ria kumenya mwana ni mehe maundu aragerera mwana he mathina maria aragerera make makwimenya na kwenda kumenya aratake maragerera mathina mariku tarumu ciari ro kirirwo ni murio kana ni mwari muciari ri mwana wake thaici ehigirite nyumba nenda kuigua mwana ria wirite muciari ndiguthie thukuru na ndigucoka thukuru na ndirenda githomo muciari ria wirite mwana ria wirite muciari ndegwikate muciari cio kwanjia ha muciari ucio no nginyagia abe amenye haria atereire ikinya na mwana wake ni tondu mbere ya mwana uyu ehingire nyumba mbere ya mwana uyu oige ndeguthie thukuru
mbere ya mwana uyu aigwende kwenda gukorwo akigia na uiguano na muciari hari hari amambiririe kwoguo namke muciari no muhaka soke bara nginyo nigetha amenye ringi no kuko mwana uyu aragwitirie ari uteithia rendaga makiria nituugeta mwana wa muiretu ringi ni arakwirire ena kahinda arakwira ndire na indo cia kwigiririria nawe wi muciari uramwira nduri na mbeca kwoguo rĩu mwana ũyũ already nĩ mũrakaru na arakara rĩu nĩ arariguo ũrĩa ũngĩ mũngĩaria nake tondũ nĩ wagĩte kũmũhe ũteithio ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgĩa naguo kwoguo rĩu nĩwe wĩcirie harĩa mũroranirwo nake na ũngĩkorwo nĩ ũremetwo biũ biũ nĩ kũmũkinyĩra no ũkĩarie narĩ no ũgĩtũme mũtumia ũngĩ ũrĩa maragia nake kana ũgĩtũme ona mũndũ wa rika rĩake akĩmũria atĩ nĩ kĩĩ mwarĩ wangirĩra nĩ kĩĩ mũriũ wangirĩra kaĩ ngwĩkĩte atĩa na hihi nĩ agũkũhingũrĩra ngoro na akũhingũrĩra ngoro nĩ agũkinyĩria mũciari nake mũciari amenye ũrĩa egũthondeka maũndũ macio nĩ tondũ thogothogo cia mĩciĩ itiagaga ũgakora mũciari wa mũthuri na wa mũtumia matirahotana kana nĩ maikanirie igũrũ rĩ ũndũ ũcio wabektaga ciana atĩa in terms ya mĩrerere rĩrĩa mũthuri na mũtumia magĩa na njũkanĩrĩro ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mwana agĩe na kĩeha kĩingĩ mũno tondũ ndũma nĩ aiguaga nĩ aga ũgitĩri nĩ tondũ andũ aya tondũ nĩ mararũa andũ aya no kũrumana marakĩrumana thĩiniĩ wa mĩciĩ rĩu mwana akarigwo agũthiĩ kũrĩ ũ tondũ inyuĩ aciari nĩ inyuĩ ũgitĩri wa mwana ũyũ kwoguo rĩrĩa mũngĩkorwo mũkĩrũa rĩrĩa mũngĩkorwo mũkĩrumana rĩrĩa mũngĩtigana mwana ũyũ nĩ akoragwo na kĩeha kĩingĩ mũno kwoguo nĩ aiguaga atĩ nĩ mũrekererie na mwana ũyũ no ambĩrĩrie rĩu gwetha njĩra cia kwĩĩkĩra hinya cia gwĩteithia na nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩguo egũteng'era kũrĩ andũ a rika rĩake akĩmeraga ũrĩa rĩu ena kĩeha ũrĩa atarakena kwao mũciĩ na ahota gũthiĩ kũrĩ rika rĩake rĩkũmwĩra mũndũ aigua nĩ arathumbũka rĩ ekaga ũũ rĩngĩ akaingĩra mĩtugo-inĩ ĩtarĩ mĩega ĩyo ya kwambĩrĩria rĩngĩ nĩ arona ona mũciari no kũu kũrarũo no gũkorwo no kũrarĩ aciari no mararĩo matirĩ ti cionereria njega kwoguo rĩu mwana ũyũ arona atĩ andũ acio noguo mekaga kwoguo ndarĩ na cionereria njega egũthiĩ nake one kũrĩ arata ake mamwĩre mũndũ arakara athiaga akanyua ĩrĩ kana ĩtatũ kana akanyua ndawa nĩgetha aikare arĩ mũkenu kwoguo ũndũ ũcio nĩ ũthumbũraga ciana mũno rĩrĩa aciari mangĩkorwo matirĩ hamwe na nĩ twagĩrĩirwo tũrĩ aciari angĩkorwo nĩ tũkũrũa tũtige kũrũĩra mbere ya ciana angĩkorwo nĩ tũkũrumana reke tũrumane harĩa ciana itarĩ reke matige kuona njaga itũ ũrĩa tũikaranagia na tondũ mwana ũyũ angĩthoma ũrĩa tũikaraga ũrĩa mĩikarĩre itũ ĩhanaga onake rĩrĩa agakorwo arĩ mũgima kana rĩrĩa agakorwo na mũciĩ wake inyuĩ nĩ mwamuonirie atĩ andũ maikaraga makĩrũaga kwoguo onake no aremwo nĩ kũrũgamia mũciĩ wake atĩrĩrĩ Rose na gĩkĩ nĩkĩo ũrĩa ndĩrona andũ ethĩ makĩnyandĩkĩra haha hey. Tigo ng'athia tũrang'athĩria aciari aitũ nĩ aciari aitũ mataratũ understand ũguo ndiramenya maramini atĩa aciari no makorwo matara understand mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ rĩngĩ mũciari ũyũ ndarĩ amenya atĩ gĩkĩro gĩkĩ mũndũ mwĩthĩ arahĩtũkĩra nĩ gĩkĩro gĩkoragwo kĩritũ mũno nĩ tondũ mwana ũyũ na no ngugĩte hau kabere nĩ hĩndĩ aracenjia kuma wana-inĩ gũkinya gũthiĩ kũrĩa maũndũ-inĩ ma andũ agima na mwĩrĩ wake wĩna indo ithondekagwo thĩiniĩ wa mwĩrĩ wake tũciĩtaga hormones na hormones icio nĩ itũmaga mũndũ ũcio acenjie akorwo nĩ ta mũirĩtu ũkona atĩ nĩ tondũ hormone ĩno nĩ ĩtũmaga nĩguo mũirĩtu ambagĩrĩria kũgĩa na kahinda ka mweri rĩngĩ kahinda gaka nĩ karamũtura rĩrĩa gakinya akoragwo na ruo rũingĩ mũno ona angĩ nĩ mathiaga thibitarĩ na rĩngĩ mũciari ndaramenya atĩ mwana wake ena thĩna kwoguo rĩngĩ aramũtũma o ũrĩa amũtũmaga kamwĩra thiĩ ũgatahe maĩ thiĩ ũkarĩme nĩ gwĩkomithia ũrekomithia tondũ ndaranyita atĩ mwana ũyũ nĩ arĩ ũritũ arahĩtũkĩra
kana hihi ni arari na kamwana ka mwendaga ka kairetu kara mwendaga kara mutiga kuguo ena ni arathumbuka meciria undu ucio ni ramuthumbura kuguo mwana uyu kona ati ya muciari aingirira na mbiriria kumwira ngandureka ki ri mwana uyu akaigua ati ona muciari daramu understand daramenya maundu mari arahitukira na nikiara atara moyokia uria agireirwo ni gukoro heka undu kangi ni ndona andu ethi marauga ati taru he ndona message ta igire ithatu mwana agathie thukuru high school akahurwo kuna akamolestwo okera muciari renda guthie thukuru iyo ri na ndenda kwira muciari ni aramolestwo ninge ndigetha ndaga ninge thukuru athie ero edie ari age kana auge athitangera maramo molest no anyita ru arenda kwira muciari ati riwe kona jirera huthu ya kwira muciari ni rienda guthie thukuru iyo no muciari understand Mociari agikorwo mwana ni aka ni akwira ati ndigucoka thukuru iyo akwira di tari adoi ciana nyinge ni ciuga ringi ona ngidana dana korwo ndiri nao e boarding akoiganie ndiguthoma boarding ringi na akorwo ni ukunjokia boarding nie ni kabandigite thukuru ni tondu ringi tu maundu turia ahitukire thini wa cukuru ni tu mahinda maya twina thina wa LGBT kuri tumwana turetua nituo nituiretu na turia tungi tugetua nituo athuri ringi twana tutu twa form 1 tuoka tukambiriria gutua either ni mutumia kana ni muthuri koguo undu ucio riria ambiriria kuhuthirwo na njira iyo na ni mundu uyi ati no ti mitugo miega no athiere muciari nie kuguo yo thukuru ndigucoka nake muciari ni ageriwo e jukumu kana oe ikinya ria kumenya niki kiratuma mwana wakwa arege guthie thukuru iyo utueri ugie na utueria nigetha ona no kigerere gacira ka kamurata murata wa mwana uyu nigetha akwire kana ona woe mwana ungi wa cukuru iyo agikuhe uria maundu ma kuuma ikarite nigetha uhote gutua matua mega kana guiga mwana ucio kuu kana ni ukumucenjia ningi ona we wi muciari riria wamenya kwina gathina karathie na mbere kara thinia ciana ona we wina ni wagiriirwo ni kuoya ikinya nigetha umenyithie ona administration umenye mithia cukuru ati anene a cukuru aria matongoria principal na aria na arimu ati kwitu undu aciana irekwo na ni iratuma irathinia ciana icio na nikio iraigua ingi ni iraigua ni kwenda kuma koguo no ugere njira ndaihu nigetha ukinyire mwana uyu na umenye ona wamuruta cukuru iyo ringi arenda kuma cukuru iyo no akorwo ati ona iria ngi guthie iri ona maundu ta mau koguo muciari ni agereirwo aingirire na ateithie ona cukuru kugeria kurora ni maundu mariku marathinia ciana na magatuma ciigua itikwenda guthoma na ndeciria atĩ nĩ kũringana na ndĩragũthikĩrĩria ona tũrĩa ciarĩ tũkwenda tũcenjie nginya rũthiomi rũrĩa twaragĩria ciana citũ naruo tondũ amwe aranjĩra atĩrĩrĩ mama na ni chapacos natembea na marafiki kũhũra mwana tondũ nĩ aracerana haya mimi wazazi wangu anasema sijawahi wasumbua does that mean I'm not maturing nona ndĩrĩa marenjũria nĩ kũrĩ ciana ikoragwo ciendete aciari mũno na igeko uria muciari aramera wera mwana eko ageka wera mwana eko na onerwo ni andu angi ageka ona maundu mangi matari mega koguo ni agereirwo nake ni kuhuthira meciria make one uria utari mwega uria utari muru na nigetha gatua matua mega riguo muciari utakire uruekaga ndigwiciria kwi mundu ungikorwo ari 100% kwagira koguo ona wega ucio ni wagireirwo ni uthuthurio niki kiratuma mwana uyu akorwo gutiri kaundu ahitagia no ko he haundu arahitha na muciari ni agireirwo ni kumenya angikwa maundu mothe no I do no hakorwo hari na thina ni tondu no guko ndaragiciria kana ni agiriirwo ni gukararia hanini ni tondu inji ino ni ya gukararia nigetha arungwo na gatuika mundu mukinyaniru uturo-ini wa thutha kia muico nigetha kamagwa kuria giake ni riri he mundu ranjira atiriri nie ri ndi na teenager ndirahikire nake no ni aregete gwita muthiri ucio rahikirie dadi
arokire nake ndokire na kana gatinja no gatiratambura muthiru rahikie ginya gatingimwita ginya dadiani gatiramutambura gatiramuhe ginya gitio kia mushikiria ungi expect ahe muciari uri tondu mundu ake kuike thi ndagituka muciari kiria hari ni ati nyina ndamuharirie akiingira thini wake hiko giki kieru ni tondu mbere yake ingire kihiko giki kieru no hari na mundu ungi wari ho na ringi mwana uyu ni amenyete ithio cio na rĩu ninge ni amurehe hari ithio ngi rĩu mwana uyu ni kuonania ati ndari aretikira gutigithukanio na ithio cio urari hau mbere kwoguo rĩu muciari ni agireirwo ukiumake kikiro giki togwo rĩu ucio mutumia aroima handu agoka kwi muthuri uyu ungi aharirie mwana wake ati rĩu nie ukugia baba ungi na uria mwana no tondu amwira uguo ni hari undu uria mwana aku react kana uguo yanjagia tu na kuharirie mwana umuharirie nigetha ahote kuyukia ithio uyu mweru uramurehere ntama kama thama ite ni mathira ni kwenda kama uri kire kama uka mathama ite mani mathira mathira ga daruga mahaha yo kimwe tu igeta kirio ni chokyo na jira gwe na ndai gwa chokia wega hu horo wa kuhariria mwana no ta imagine ukiro ru mwana fafa oge na niwe fafa wanyu uri amugociari ni wo kaberwo kama u ru mwana fafa mweru todo fafa wito muirore nikieka ahi twagitigana kamau leo ni motigana noti ni twatigana leo hau ni ho ngugaga ati ni mwana ni agirwa kiharirio nigetha hote ku accept fafa we mwero na ninge muno korwa kwa hoteka digano teo yage gukorwo ho ni tondu ni thinagia ciana muno tondu mwana uyu riu ni arigwo arari na ni arahete gitiyo baba uri ungi ninge riu no amurehe kuri baba uyu riu agekora ni atukanirwo ndaramenyania riu tuguikarania atia na baba uyu ungi na tondu ni tui thakame ni nditu kuri mai riu mwana uyu no akorwo ati ngoro yake irio hari ithio ria koguo riu no nginya mundu mwana uyu no atwarwo counseling nigetha athie ateithio kwitikira kwitikira ugaruruku ucio woka no na ngerega ndagirire kuria tondu ni right yake katuri kiri ho mathama icio ni mathira he namba yaku ya thimu ii mundu ongeenda gukwaria tondu hena ciria nyingi muno haira batara mundu tayo gota kumwariria nigetha mwaranirie nie namba yako ya thimu ni 0721 567 283 nicokere ringi 0721 567 283 mathaa maitu ni mathira tutigongerera undu ungi tondu maa ni mathaa ma tabarĩ ya kĩmwĩrĩ tumana mũndũ wĩtagwo Ũreri Wangechi wa Kamau ũyũ ni mũtaarani na ni mũtaaramu wa mathomo maũndũ ma counseling psychology na nĩwe tũkwaragĩria nake ũhoro wa ũreri wa mbeũ njĩthĩ na he maũndũ ndona na andũ ethĩ nĩ ndathikĩrĩria ũrĩa mũranjĩra niĩ mami ndonaga ngĩka wega baba ndonaga ngĩka wega macio nĩ maũndũ tũrĩarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩ yacio ũkĩte tonjere gwa gĩthĩ njitindie wega Kamau ĩgie ũhoro na nĩ njĩtwo Kamau wa Kang'ethe nĩ njokire wĩra ũmũthĩ asante sana na ĩkorwo nĩ karibica thengio mũno Njoroge wa gĩthĩ na timu ĩrĩa yothe mũrakĩnyitĩrĩire inoro rũcinĩ na niĩ namba yakwa ya thimũ ndicenjetie no ĩrĩa ya 070 karigia na 7 titagũkũkũ